Kuringana na aruti a wĩra gĩthĩi-inĩ kĩu, gĩkundi kĩa andũ 60 maratuire kĩingĩrĩro gĩa gĩthĩi kĩu na kuohania arangĩri 5 arĩa mararĩ wĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ. Arangĩri acio marohanirio na mĩvuto yao o ene. Arangĩri acio mathiĩte na mbere na kuga atĩ amwe a ekũĩrwo acio nĩ maramaikarĩire nĩguo gũtigĩrĩra atĩ matinetia ũteithio hĩndĩ ya ũici ũcio. Kĩng'ora gĩa gwĩtia ũteithio kĩrambire kũhorio mbere ya ũici ũcio wa kahũa. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi kĩu nĩwe James Kĩvangano augĩte andũ acio matinaingĩra gĩthĩi-inĩ kĩu kĩa hinya, akiuga atĩ nĩo marehingũrĩire mĩrango ya kũingĩra thitoo kũrĩa kahũa kaigagwo. Kĩvangano nĩ athiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ obitha a thothaitĩ na arũgamĩrĩri a gĩthĩi kĩu no tu makoragwo na cabi cia thitoo ĩyo. Naona ni kama inside job. Kwa sababu kama hiyo funguo ingekuwa imefujwa ni tofauti na vile hiyo kazi inafanyika. Nĩ gũkoretwo na wongerereku wa njama cia ũici wa kahũa kaunti-inĩ ya Nyeri ica ikuhĩ. Njama ya mũthia ĩrĩa kahũa kairwo mwena wa mũkũrwa-inĩ na aici acio makĩgĩa nginya na ihinda rĩa kũruga na kũrĩa. Ũici wa kahũa ndiũĩ kũrĩa ũraumire o thirikari-inĩ ĩno gũtiratũraga ũici wa kahũa. Mathĩra gũkaiywo, mũkũrwa-inĩ gũkaiywo, Ũthaya gũkaiywo, kila bahari. Komanda wa borithi mwena wa Mathĩra East niwe Matthew Guio nĩ ekĩrĩte njama ĩyo ũira, akiuga marekũa nĩ kũvangwo ĩravangirwo nĩ andũ makuruhanĩte na gĩthĩi kĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.